tutari andu a Ngai tuhegia andu a Ngai na tumomererie meterere o Ngai. Ucio niguo muoroto na matanya na mwito wa Theophilus, kuhunjia kiugo kia Ngai, kumireria andu a Ngai na kumera meikare mehokete na metereire Ngai. Ni wageithika murumiriri na mwiroreri na murata wa Theophilus Television. Ngai akurathime ni kurumagirira Theophilus tukiruta kiugo gio thiku no theru no horo wa ma. Wi hau ni uturumagirira na rimwe mundu ni athia ngoro yake kainama ikorwo ni hinya tondu ni mundu no kaigwa ni ndirabatara mundu ungihe kiande giake ndirire, ni ndirabatara mundu ungihoera, mundu ungindiririra. Na ndi thiini wa ibuku no korwo ndiguthoma thiini wa thamaki wa keri ni hodi 2 Kings chapter 4 kuma verse 1 no nyende uthome ithi ikurukite no ni ngugutariria hanini ni hegie mutumia uyu wa ndigwa uyu wari na thiri, muthuri wake ari na thiri, na riria ni amutigire ciana igiri tuhitwiri. Riria ari na thiri ri muthuri agikua, athika muthuri wake niguo kire muranduri wokiri okimwira mutumia ndenda mbia ciakwa, agikorwo ndari na shekeri angiamuneire. Na niho mutumia ucio mwene thiri ucio ugire ehe ni neo ciana ithi igatuike ngombo irute wira nginya riria ikarikia. Mutumia kiigwa guta muthuri ni akua, njoke ndahwo ciana. Akiririkana muthuri wake ni akoragwo agitungata thirito-ini ya aria nabii, na niho ikorokire agikora Elisha mena anabii aria angi, akimwira muthuri wakwa ararigita no aratungataga guku, na riu nihukite muranduri ukite kurandura na muthuri wakwa ni akuite, arenda thiri na arenda kundaha ciana. Athire kigongona-ini akiurira he muthinjiri Ngai. Nawe riria ngoro yaku yainama ni ciana, ni muturire, ni murimu, ni urigagwo ngorora nako, Theophilus ti ithui Ngai no Ngai ni atutuite o toreriga thiini wa ibuku ria Mathayo, ni atutuite arangeri na aramati a wira wake. Niguo riga thiini wa Matthew 24 ngwiciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na indo ciake ni ki? Niwe atwehokeire muoyo waku turutage kiugo, tukumenyithie uhoro wa kiugo nigetha ukaheo muoyo wa tene na tene. Na nikio ta Theophilus turakuhe hoya kanya gaka tugakwira ngoro yaku ndikainame, ndugakue wika, ndugathirire hau ni ma stress. Ni ithu no twage guguteithia no ni kuri hinya thiini wa ihoya, ni kuri hinya thiini wa kugwatanira. Na tondu mutumia uyu athire haria muthuri wake atungataga, nawe riria wina uritu, riria uraigua ngoro yakwa ni ainama, ndingihota kwihanda ringi, ndingihota guthii na mbere kwihoera, ndaigua ni ndakinya mwisho, utungatagirwo kigongona-ini giki, urutaga indo ciaku muhothi waku kigongona-ini giki, ona hinya waku urehete kigongona-ini giki. Ndukanaigue thina riria turagayana thina waku na ithui. Koguo ni wega twaririe na namba icio racio na screen-ini haha. Wahura namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544 nicio icio wandikirwo hau screen-ini. Wahura namba icio ni tukuhoya nawe, na no uhure wage gutukinyira, ungiandika message no to call back tuhoye nawe. Ngai akurathime na gwike wega. Uririkane aroiga thiini wa Jakubu 5 ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira wario ritumaga maundu manene mekike. Koguo Ngai wamwe akurathime, Ngai wamwe agwike wega ukigwatanira na ithui nigetha tunyitanire, tukunyitirire ihoya-ini, turugame nawe ihoya-ini. Wi thibitari ni kuri ihoya, ni kuri ihoya ria mundu muthingu rirutaga maundu manene rigakuhonia. Koguo kana wi thibitari, kana wi mucii, kana ni ciana cukuru, kana ni bills, ithui no turi mugukugaira shekeri, no ihoya no rirute wira munene. Koguo hura namba icio racio na screen-ini tuhoye hamwe, na ni njui wetikie na ni njitikie haria eri kana atatu ni undu wa uhoro wake maundu manene ni mekikaga. Ngai ndaneana mwiroreri wa Theophilus Television aya mena mavataro matiganite, ndamaneana na kuriwe, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao, ndaria tha cia Ngai iguru riao.
ona tukinyitanira tukiambia ngwataniro no ya kuhoyaga thiini wa riera igongona rirogukinyira wigiti-ini gĩa ũthamaki na wike maundu manene. Nĩkũmarathima ndamarathima na ndahoya ũtungata ũyũ kũgocithie na ũteithie rĩtwa rĩaku itheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa mwakũrathime na Ngai wa mwagwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, mũthuri wĩtagwo Gĩthirĩ, na ngatĩĩa Ngai na tũhunjagia nake etagwo Archbishop, ndĩmwĩtaga my Archbishop John Gĩthirĩ. Koguo watũhũrĩra namba icio nĩ ũkũnyita kana ũnyite Bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ manene. Bye bye. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twagokumia, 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 Mwathani. Twagokumia, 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 Mwathani. Twagokumia we wiki Ngai, twagokumia, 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 Mwathani. We Ngai munene, we Ngai munene, Jehova, we Ngai munene, Kauriko makune manene, na nikio turakwambararia, Baba turakwambararia, na nikio turakwambararia, we Ngai munene twagukumia, we Ngai munene gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe, na nĩkĩo tũrakwambararia, tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. We Ngai munene mĩaraho ya ũmũthĩ Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe, twagũkumia twakũnyiheria, thengio nĩ hinya waku, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, twagũkumia nĩ ũndũ wa ũhoti waku, thengio tondũ wĩ mũtheru, thengio tondũ wĩ hinya, thengio Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ honanagia, thengio tondũ nĩ ũgarũranagia maũndũ, thengio Ngai wa matu-inĩ to hinya waku nĩ ikũrũkagĩra andũ aku arĩa makwĩhokete, ũkamaruta cio cia Saitani, ũkamekĩra hinya. Wĩ mũnene Ngai na wĩna ũhoti Ngai wa kũgarũrania maũndũ maya Ngai, mĩaraho ya ũmũthĩ, tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, na nĩkĩo tũragweterera, tũragweterera, na nĩkĩo tũragweterera, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũragweterera, tũragweterera, yes Lord, na nĩkĩo tũragweterera, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũragweterera Baba, tũragweterera, na nĩkĩo
Ekayonagia Jehovah ekayonagia Oh Jehovah ekayonagia ekayonagia Jehovah ekayonagia na nikio tora kwa baralia tora kwa baralia na nikio tora kwa baralia aweko makune mane oh na nikio tora godadaya tora godadaya nikio tora godadaya aweko makune mane oh Jehovah wekayo hotaga Jehovah wekayo hotaga aweko makune mane oh Jehovah wekayo hotaga papa wekayo hotaga Jehovah wekayo hotaga aweko makune mane wekayo hotaga neguo baba ni hotaga gai neguo gai utire gai ogihana ta no hotaga baba turaguthatha ya mera weno yo mothe neguo gai nikumenya tumenyete gutire ukigananio nawe gai nikumenya tumenyete gutire wana ina hinya ta waku gai nikumenya tumenyete gutire ugitungithatha ya tigawe neguo gai nikumenya tumenyete meho mwino ni uturete gai nikumenya tumenyete hinya uri uturete gai ni wakugoca gai neguo baba nikio turaguthatha ya mothe nikio turaguthatha ya mera weno yo mothe utire gai wana ta itwagotea muno gai neguo baba we worship you Jehovah we worship you God nakuabudu Mungu wangu twaguthatha ya muno gai ngoro yako ni yako yogoshi yes Father sifa zote za moyo wangu nakupa wewe Jehova nakuabudu Mungu wangu I worship you Jesus worship you Jesus unaweza Bwana unaweza Bwana nikiomba unaweza Bwana unaweza Bwana mwambie unaweza Bwana unaweza Bwana nikiomba Baba unaweza Bwana unaweza Bwana unaponya Baba unaponya Baba unaponya Baba nikiomba unaponya Bwana unaponya mwambie anaweza adhuhuri ya leo Bwana unaweza yote Jehova unaweza Jehova unaweza
kama wewe, unaweza. Mwenye nguvu ni wewe, unaweza kusana Baba, unaweza. Juani mbinguni ni wewe, unaweza. Mungu wa uwezo, unaweza, unaweza kuinua, unaweza Bwana, anaweza yote kuinua, hadi wanyonge wainua, unaweza. Amini Bwana kwa imani yako, matendo yako, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana. Nikiomba unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Kwa ibada ya leo Bwana, unaweza Baba, unaweza Bwana. Nina imani Bwana, unaweza kutatua shida yangu, unaweza. Nina imani Baba, unaweza. Hakuna kama wewe, unaweza. Jehova Nisi, unaweza, unaweza. Mwambie kuniponya, kuniponya, unaweza. Amini Mungu atakuponya, uniponya, unaweza Bwana, uniponya. Haleluya, unaweza Bwana. Mwambie Bwana, unaweza. Anajua moyo wako, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Baba, unaweza mambo yote, unaweza Bwana. Mwenye nguvu ni wewe, unaweza. Hakuna kama wewe, unaweza Bwana. Yote makuu umenena Bwana, utatimiza. Ukisema ndio Bwana, hakuna wakupinga Jehova. Ukisema huyu Bwana, utamfariji Bwana. Ukisema huyu Bwana, utamuondolea uchungu Bwana. Ukisema huyu Bwana, unamuongoza Bwana, unamuongoza. Ukisema huyu atainuliwa Bwana. Ukisema huyu mzee adhuhuri ya leo Bwana, kazi anayoitafuta Bwana, hakuna kama wewe. Neno na mioyo hawa wapendwa Bwana, adhuhuri ya leo, ndani ya uwepo wako Bwana, tunakuamini unaweza. Tunaamini ya kwamba unaweza yote. Neno lako linasema Bwana, tukiinua imani zetu utatimiza. Mungu wetu, unaweza yote Bwana, unaweza yote, unaweza yote Mungu wetu, unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Hakuna kama wewe Bwana, unaweza Baba yetu, unaweza Bwana. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu
wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Mwambie ni Mungu wako. Wewe ni Mungu wangu, ni Mungu unayeweza. Umetambua naweza. Wewe ni Mungu wangu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Mwambie Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Mwambie tena. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Ni Mungu unayetenda. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, unayeweza. Wewe ndiye Mungu unayeweza. Ukinena Bwana, hakuna wa kupinga. Jehova Nisi, sauti yako inaponena Bwana, watu wako Bwana ukuheshimu na kukutumikia. Mungu wetu ndiye mfalme. Jioni ya leo Bwana, ni kweli Bwana, kuna watu wengi wako na ombi, wamekumba mbele zako. Kuna wengi wanakuuliza Bwana, ukawatendee Bwana, ukawakumbuke Mungu wetu. None tugugucokeria ngatho tondu wi mutugi Ngai witu. Tugukwira ni wagiriire tu Ngai.
tone ukenagio ni gogona ria gukwira ni thengio tugukwambararia na rwimbo rwa kwira ni thengio Ngai iguru ria maundu maria mothe Ngai athuri na atumia aya anake na iritu ona ciana maiko maragerera Ngai witu tugukwira ni thengio tu Ngai tukwambia tu ni asante asante Bwana asante wewe ni mwema asante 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 tunakuambia Bwana asante asante wewe ni mwema asante asante wewe ni mwema asante Bwana asante asante wewe ni mwema asante asante wewe ni mwema asante kwa upendo wako Bwana asante asante wewe ni mwema asante asante wewe ni mwema asante kwa uponyaji wako Baba asante wewe ni mwema asante asante wewe ni mwema asante wewe ni mwema asante asante wewe ni mwema asante kwa fadhili zako Baba asante wewe ni mwema asante asante wewe ni mwema asante kwa ajili ya neno lako Bwana asante wewe ni mwema asante asante wewe ni mwema asante kwa venye utatenda Baba asante wewe ni mwema asante asante wewe ni mwema asante sauti yako yapasua mimi Baba asante wewe ni mwema asante asante wewe ni mwema asante kwa huruma zako Jehova asante wewe ni mwema asante asante wewe ni mwema asante mwambie Mungu tu ni asante mahali ulipo kwa mambo yote usione unyonge wako Mungu anataka tu mshukuru kwa hicho kidogo uko nacho hautule mwela tu ni thengio onakoe murwaru nikuringime tufurine onakoe murwaru Ngai nakugiete muoyo onako ni uragerera morito ni agukiririe rucini rwa umuthi tondu ena mubango mwega iguru riaku mwambie tu ni asante usione shinda zako mwambie tu ni asante Bwana mwambie tu ni asante hakuna kama yeye tunakushukuru Bwana hakuna kama wewe tunakuinua Bwana tunasema ni asante tunakuinua Mungu wetu tunasema ni asante Bwana tunasema tu ni asante Jehova Adonai tunasema ni asante Baba tunasema
tunasema ni asante Mungu wetu, tunasema ni asante Mungu wetu, tunasema ni asante Baba yetu, asante. Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, nainama mbele zako Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, nainama mbele zako Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, twainama mbele zako Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako, tukuinue Bwana. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, nainama mbele zako Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele, tukuinue Baba. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, nainama mbele zako Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Tunainama mbele zako tukisema hakuna kama wewe Bwana. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Adonai, Mungu mwenye uwezo, ni wewe pekee, tunakuinua. Hakuna kama wewe Bwana, tunakuinua Bwana. Jina lako liheshimiwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Ukuu wako Bwana, tunakuinua Bwana. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejiga utukufu. Wewe ni Mungu.
wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi Baba, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu kweli Baba, kweli wewe ni Mungu kweli, wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale, uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha Baba ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, oh, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, oh, umejivika utukufu. wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na wako wewe yadhihirisha machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Waonyesha ukuu wako wewe. umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirisha machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa ni wewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, haleluya. Kweli wewe Jehova wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. kweli Wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye
vizazi hadi vizazi vikufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na ukuu wako wewe, Jehova, nadhihirika machoni mwangu. Wengine wote ni miungu, uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe. Watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu. Wengine wote ni miungu, uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe. Watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Kweli wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu wako. Nidagutena nidakwambararia ati vizazi hadi vizazi vinakufahamu, mushamo waku nduri wathira, ati ni utumaga o njiaro ni utumaga ni wiguuragia kurio, ni utumaga umenyekane na kurio, ni utumaga magutambure wikai. Nidagutia ndakwambararia ndakunenekia muno makiria. Thengio nĩ ũndũ ihinda rĩrĩa watunekereria rĩa gũgũthathaiya na gũkwambararia. Ũrĩtwambia ngwatanĩro itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtongorio nĩ athuri, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenegia. Ona ũrĩa ũharĩrĩirie akorwo akĩheana kiugo gĩaku, ũrĩa ũthagathagĩte akorwo agĩtũtongoria ihinda-inĩ rĩa kũigua kiugo, nĩ gũgũtĩĩa na tũgũkwambararia. Aria wĩ thĩinĩ wake, thamaka wĩ thĩinĩ wake. Ihinda rĩa kũigua kiugo rĩa kinya, ihinda rĩrĩ rĩa gũgũthathaiya
twahoya ituria kuri tuhingukire, twahoya gwitikirika tugiguthathaiya. Ni njui maandiko maratwirire muthenya wa ira ati mundu niguo ahote guguthathaiya na mana roho ni roho wa uguurio ingiraga thiini wake, ati mundu ucio akagia na uguurio wa kumenya haria nginyite no nyambararirie ritwa ria Jehova na nitugerie ritwa ria Jehova. Twahoya ugi ucio ukorwo hamwe na ithuĩ, ukinyukithania hamwe na ithuĩ, twetie uguurio ucio thiini witu. Ni twagutia ona ni twakwambararia tugiguthathaiya. Uratwirire niguo utwambararie no nginya tunyihe. Twahoya kunyiha rucini rwa umuthi, twahoya kunyiha miaraho ino ya umuthi, twahoya kunyiha utuko uyu wa umuthi. Okuria kwothe turi mathaa maria twi thiini wamo, o mundu thiini wa country riria ri, twahoya kunyiha. Tumeomba kupungua, wewe uongezeke, ndiposa neema ya revelation ingie ndani yetu, tuguthathaiye no guuri uria umanite na kuri we. We niwe watwiri thiini wa kiugo giaku ati ni utumaga roho uria umaga na kuri hawa akaingira thiini witu, na roho ucio niguo utumaga tugwite Abba Father, Ngai muthamaki. Ndutuharurukirie roho ucio ihinda riri ithaa riri niguo tuhote guguthathaiya, tuhote gukwambararia, tuhote gukuinira, tuhote gukuhoya, tondu gutiri ungi uhana tawe. Tumeomba kupungua, tusaidie kupungua Mfalme. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke sana, uongezeke Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke sana, uongezeke Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uheshimiwe sana, uheshimiwe Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uinuliwe sana, uinuliwe Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uabudiwe sana, uabudiwe Yesu. Mimi nipungue,
Amen. Tumuomba kupungua, wewe uongezeke, niguo uhote kwiganira thiini wa ngoro citu, tondu ndungiganira twina spirit ya pride kana ya muono. Tuteithie kunyiha niguo uhote kwiganira thiini wa ngoro citu na meciria maitu, tugagutia na tugakwambararia ona tugagutogiria muno. Twahoya twitikitie thiini wa ritu ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Ngagoca na nganenehia uhatheru mĩario ĩno ya ũmũthĩ. Thank you, karibuni sana thiini wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. We Friday twambagia thaa 7 nginya thaa 10, na umuthenya wa ũmũthĩ turatongorio nĩ athuri, na tondu nĩ mũthenya ũrĩa Ngai athurĩte athuri makorwo magĩtongoria. Bwana atukuzwe. Koguo niĩ no mwaro nyitĩrĩire, marĩkia gũkinya no kũneana ngũneana mwaro, koguo no kũnyitĩrĩra nyitĩrĩire, na tũtingiuga tũranyitĩrĩra tũkirĩte ki, koguo no nginya tũkorwo tũkĩrĩanĩra kiugo, na marĩkia kũingĩra no mwaro ngũneana nĩguo tũhote gũtongorio kana kũgaĩrwo kana matũgaĩre kĩrĩa Roho Mũtheru ekĩrĩte thĩinĩ wao. Na arĩa marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa kanitha, ndi kana twĩ hamwe kana tũtirĩ hamwe, tondũ mũkire na mũikara thutha. Rĩu ndiũĩ kana twĩ hamwe kana tũtirĩ hamwe. Mũkire na mũikara thutha. Action cikwĩrwo wĩkaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciĩko iria wĩkaga nyũmba ya Ngai nĩcio cigũtũma ume na kĩrathimo kana ume na kĩrumi. Koguo waingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai nĩũramenya ndoka ngwatanĩro, ĩtĩkĩra gũikara gĩtĩ gĩkwagĩrĩire, tondũ tũtirahunjia na kũrĩa thutha, tũrahũthĩra haha mbere. Ĩtĩkagĩra ũgaikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Na inyuĩ nĩ mwathi kwĩhitha na kũu, kaĩ mũraigua heho tondũ mauma George thutha? Bwana tukuzwe. Mwathi kwĩhitha gakonya-inĩ mũno. Au tukagoca Ngai na tukambararia Ngai, na tukietagĩrĩra athuri. Mũthenya wa ira nĩ tũraroraga maũndũ matiganĩte, na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai, na tũraroraga ũhoro wa kĩna kĩgũraga kĩna, kana kĩna wĩna kĩna no kĩhote kũredeem, o ta ũrĩa wĩna bonga points
no hote ku redeem kana gwika ki maundu matiganite. Koguo no taguo wina a certain bonga point ni hotaga ku redeem kwegia makinyagia cia ku redeem guthi kuoya thimu kwira ma redeem cia kuoya credit kwira aria matarekaga cihorere cia kinya tu cia kugura credit ya 10 cikaredeem na cigathira na kwira aria makona roho wa ukiririria muiguaga mena bonga point cio cikinyete 40 80 makahota guthi ku redeem cikatwika mbeca cia ku exchange na kindu kingi. Koguo na nituraroraga kina kiridimagwo na ki mehia maridimagwo na thakame Yesu Kristo na ni hindi yo wetikia tunatura warikia gwetikia wi muhonoku. Koguo wi mukure na ukahonokio. Koguo nitukurito tukirora horo wa mugai na tukamenya mugai na tukerana ati mugai he maundu afate kumenya na nitwakorirwo tukirora maundu maria mugai afate kumenya. He undu ungi rira tukorwo tukiurikiriria niguo tumenye turikiririe horo wa mugai na maundu ni maingi tete ni kurikia twarikia maundu ni maingi hau gutigagira iri homework yaku ya guthie na mbere kuongerera na turarora atiriri iri ya mbere twarorire mugai kana hair means that you have been adopted into God's family na tugithoma na tugicoka tukiona mugai here hair is a possessor of heaven and earth. Don't possess heaven peke yake, even earth belong to us. Na turashoka turarora what belongs to God na turashoka turarora odungi. Hair should know not all things are bought by the same thing. Ate mugai ni afate kumenya ntindo ciothe ciguragwo na kindu kimwe na niguo turaugire igana ritingigura maundu mothe. Kwina kire kingigurwo na igana, kwina kire kingigurwo na 50 na kwina kindu kingigurwo na ciringi 10 na kindu kiehe kindu kingigurwo na milioni na igana na kwina kindu kingigurwo ona na trillions of money. O tikindu kimwe ni cithia cige change oria value rongereka cigathi cikicenjagia. He undu umwe turenda kumenya mugai afate gwika ki. Here it means that God has blessed you with every blessing. Koguo mugai ni afate kumenya ati ni arathimitwo na irathimo ciothe thiini wako. Koguo tiga guthathaia Ngai kana ta uramaka, tiga guthathaia Ngai ta urainaina, tiga guthathaia Ngai ta wina spirit ya doubt thiini waku. Thathaia Ngai ukimenyaga ati irathimo ciothe ni andathimite nacio. Na tuthome thiini wa Ephesians kana Efeso ndakwira ni guthoma turathoma otugietagirira ndungata cia Ngai. Koguo ndikuoya ihinda riraihu no rinini tu na riu ndehokirwo ni Ngai tondu ndiraona thaa 8 ni riarikia gukinya na ndirenda guthukia maundu niguo matikahure ngundi no menye ni muthenya wa thuri. Ngamugeithia inyuothe aria turanyitanira nao thiini wa Theophilus TV, aria turanyitanira nao thiini kanitha-ini, aria turanyitanira nao thiini wa Facebook na YouTube. Mwathani agocwo muhana ate muri okuna thayo wa Ngai. Gakena na ngagoca Ngai thiini wa Efeso kana Ephesians 1:3 wa Efeso 1 Efeso iriganitie na Galatia. Koguo wahetoka Galatia ukaingira Efeso na namba cia guthoma ni 1328. Efeso kana Ephesians 1 chapter 1 and verse 3. Maandiko marauga atiriri Ngai arogocwo owe Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo na nowe ithe uria uturathimite thiini wa Kristo na irathimo ciothe cia kiroho. Arabia wegai
Tani Paulo akandikira kanitha wa Efeso akamera atiriri Ngai arogocwo na ogwiciria macokirie amen. Owe Ngai wa mwathani witũ Jesu Kristo na nowe ithe uria uturathimite ndendo kururire maandiko maya kana uhoro uyu ambao tulisomanga about stressing the word. Kiugo kiri ufati kuwoge stress muno thini wa English twathomaga kindu kiu na nowe ithe witu ithe uria ndendo kururire kuma uria uturathimite koguo already he has done so. Tuthome na Githungu. Praise be to the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessings in Christ. Ati anasema who has blessed ni kindu kihaniku uria uturathimite. It's something that it has already been done. Na nigoda ko ide mugai adikageke mugai daikaraga in promise, mugai ikaraga in reality. Daraikara nigakugurira nigakuhe already ni mugurire araikara in reality. Tado ni ariketie kugaya tado kindu kiria gikia baba ni giakwa, kindu kiria gikia mami ni giakwa. Kogo already indo cia mami itu ni ciakwa, indo ciakwa ni cia ciana ciakwa. Ndingĩkorwo ndĩna kĩndũ na mwana wakwa nĩ aragibatara njage kũmũteithia, nĩ ngũmũteithia agĩbatara. Nĩ tondũ ndarĩ arakinyĩrĩria ihinda rĩa gũgĩbatara nĩkĩo ndirĩ ndĩramũhe. Koguo ihinda rĩa kinya na nĩkĩo twĩraga in due time, ihinda rĩa kinya nĩguo agũtũnengereria. Koguo ihinda rĩa kinya wabatara kĩndũ kĩu nĩguo akũheaga. Na nĩguo ndĩramũrutire atĩrĩrĩ, every door murango wothe ni uri bata waguo, cabi yothe ni ri bata waguo. No ukorwo we sitting room wena cabi cia ikombe ukaga bata wa cabi cia ikombe. Hei ngui gukinya ni renda kuruta mbembe kana waru kana mboco kana nenda kuruta makara kana marigo na nduri na cabi cia kuhingura, hindu niguo kumenya cabi cia ikombe ciuma na bata wacio. Tando ukuruta marigo atia, ukuruta mbembe atia na ni uteire cabi cia ikombe. Koguo o cabi ni ri bata wayo, no haria ihinda ri cabi iyo kuhingura hayo itari rakinya. No korwo nyitete cabi cia kioroguo wage bata wa cabi icio ona uriko tende nyumana kana cabi cia kioro githiko, no hindiria ukunyitwo ni bata wa guthikioro hindio niguo wathi ukore murango we muhinge niguo kumenya bata wa cabi iyo kana tiguo, niguo kumenya bata wake wa cabi iyo. Wagire bata wa cabi tondu ihinda ria kuhuthira murango ucio nduma mukinyo. No ihinda ni ria kinya riu ni urabatara cabi iyo ehingure niguo uthie uhuthire ofisi iyo no ume. No ukorwo we muhunu urore thuburio ono ucihure mateke ono uge ici ndingithambia tondu we muhunu. No ne gukinya irio icio citigutindanda uhute thuburio iyo ni ukuona bata wayo. Koguo mundu agiaga na bata wa kindu ihinda ria kinya anyitwo ni ng'aragu ya kindu kiu ni womenyaga bata wa kindu kiu. Ingikuria thaici wina ng'aragu yake, tondu ona indo iria turetia ti cia gutuninira ng'aragu. Mahoya maria turahoya ti ma gutuninira ng'aragu, wina ng'aragu yake. Amwe turetia tondu turonine ng'ania ena kio, turetia irio no takana kare ketagia mamu nataka switi tondu ni karona mwana wa neighbor kiria thwiti
kana tuhana kana karia kariragira kindu tondu ni kona kana karia kangi gakiria tondu ni kona karia kangi ni karuto iratu na gugakarira karuto iratu we ni fata we na go wakuruta iratu kana kau no gakoro karuto iratu tondu ni ciraka hinya kana tondu kana karoda thiini wa magoro gakaruto iratu no waku ni ambia kurira tondu ni ona uri ungi ni araruta ira no ndoi karia karutiro iratu tondu kena kironda kuguru runaga ko kararira ko kararuto karenda kuruto iratu ka enjoy. It's for enjoyment tetene fata kena guo wa kuruta iratu uri anaruta iratu tondu ena fata wa kuruto no yo anaruta iratu because of enjoyment areciria karia ni gukena karakena tondu ketire na iratu aingi ugu niguo tuhana turenda kwikirwo maundu ni Ngai because turona ari angi no ngaragu ire Ngai araeterera tumenye na twitaukwo ni ngaragu iriku twinayo niguo tunengererie shafi ya kundu kuria kwagirire twithini wa Efeso 1 muhari wa 3 Efeso kana Ephesians chapter 1 and verse 3 turathoma uhoro wa ara ate mugai ni arathimetwo na irathimo ciothe kogo mugai ndaraikara wi mwana wa Ngai mundu rikitie gutwika wa Kristo ndaraikara ringi in promises araikara in reality da promise le tu ciana cia Israeli acitwarire ngina bururi ucio amereire ru hindiria makinyire ihinda ria guikara bururi-ini ucio matiikaraga rungu rwa promise maikaraga thiini wa reality. Hey go turare Misiri na ni turare na promise ici ati hindiria mugeka tondu ni tumite ajani ya gutwika slave tugatwika servanthood tugatwika sons tugatwika agai kogo ni twarikia guma bururi wa Misiri ni tukite ni tutumeire muraika tugoka agaturingia iria itune agoka gaturingia Jorodani agoka gaturuira kwiri Amaleki tugoka tukite agatunengereria Joshua maithe maitu akamoraga na agatigwa rio Ngai tugoka tukite na uririkane turerirwo mugai Ngai ndarakuona we arona we na your fourth generation kukiria arakunengereria tigia kuika it's up to your fourth generation. Bwana tukuzwe twithini wa Efeso 1 na dauga ni kurora turarora mandiko niguo nengeranire ndirona Pastor Chigeni arikia gukinya niguo nengerane mwaro niguo matutongorie ihinda-ini riu ria guthathaia na matunengererie kiugo tondu muthenya uyu ni muthenya wa wazee na ndirona ni 8:21 koguo Chigeni Pastor Chigeni magokorwo magibanga mandiko makauga atiriri muhari wa 3 atiriri Ngai arogocwo owe Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo na nowe ithe uria ngwirire ukururere kiugo kiu uria uturathimite thiini ngururira kiu kingi thiini wa Kristo na irathimo ciothe cia kiroho ukururerie kiugo kiroho kuria koguo ukururire kiugo uria ukururire kiugo thiini na ukururire kiugo kiroho niweka uguo kururira kiugo uria ukururire kiugo thiini na ukururire kiugo kiroho indo icio ithatu nicio ndire turore niguo niane mwaro. Uhoro wa mbere ni uria uturathimite koguo ni kindu kihaniku ti kindu arabanga gwika ameshafanya
si kitu tunangoja atende, ashatenda. Na tukwamukira atia kirathimo giki already arekereirie. Tutirahoya arekererie ndio nyite haha. Tikuhoya turahoya arekererie kirathimo. Already kirathimo ni kirekererie. Kiria tufatie kumenya ni kirathimo giki kingitukinyira atia. Tungiingira atia thiini wa irathimo ici. Tungiikara atia azin tunaweza kuaje mix na ikirathimo. Nita tuge ukurugite turungi mashani na mai na sukari. Ukurugite turungi wona iria, koguo hahe na turungi na hehe na iria. Niguo uyu utige gwitwo turungi witwo cai wa iria, no nginya iria riri ritererwo ki turungi-ini, si ndio kweli? No nginya iria riri ritererwo turungi-ini niguo turungi utige gwitwo turungi witwo cai wa. Koguo niguo tuhana. Irathimo ici ni ndekererie ci haha na ithuĩ twĩ haha niguo twĩtwo andũ arathime na kirathimo kia Kristo tufatie gwĩka kĩ? Nĩ kuoyo tũkuoyo tũitũrĩrwo thĩinĩ wa kĩ? Wa kirathimo-inĩ gĩkĩ niguo tũkurucanio na kirathimo tũtuĩke andũ arathime. Tũtige kugaga nĩ tũkarathimwo, tugage ndi murathime. Yani ni kuchenjiwa, kugarurwo. Tutige kugaterere ningaheo, tugage ndi muhe, ndi munengererie. Yani nduraikara kiroto-ini, uraikara in reality. Jikanturata ukwadwa Ngai. Uraikara thĩinĩ wa reality. Na kuikara thĩinĩ wa reality ĩno ni aje, tutafanya aje? Tugathi kiugo gĩa kerĩ igatwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kristo, atĩ niguo tũhote kũingĩra na gũikara na kĩrathimo gĩkĩ, niguo tugarũrĩrwo nĩmĩ citũ na mwarĩrie witũ na mwĩcirĩrie witũ, no nginya tũingĩre thĩinĩ wa Kristo. Kukirathimo giki niguo wĩgwatĩre, no nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ wa Kristo. Nimo ndani mwa Yesu ninaburudika, nimo ndani mwa Yesu ninaburudika, nimo ndani mwa Yesu ninaburudika, nimo ndani mwa Yesu ninaburudika. Ati no nginya wĩingĩre thĩinĩ wa Kristo. Koguo ti kwaragia wĩnja. Koguo mũndũ arĩkia kũingĩra thĩinĩ wa Kristo, immediately kĩndũ kĩa mbere ũkoragwo unakuanga converted thĩinĩ wa irathimo. Koguo ndũrabatara kwĩra andũ ndĩ mũrathime, o nĩo marakwĩra na nĩma wĩ mũrathime, wĩ mũririkane. Tondũ atwa nĩ kũhũnia mũndũ, ahũnagia mũndũ na irathimo cia mĩthemba yothe. Koguo nĩ kĩũria ũbatiĩ kwĩyũria mĩroheno yothe, ndĩ thĩinĩ wa Kristo kana njaragia ũhoro wa Kristo ndĩ nja wake? Tondũ arĩa marĩkĩtie gũtuĩka a Kristo nĩ mambĩte mĩĩrĩ na merirĩria mayo na thuti ciao, na mamba na niguo atwĩrire atĩ mathiĩ ũthamaki wa matu-inĩ na macio mangĩ mothe nĩ mũkuongererwo. Nĩamenyaga wamathiĩ ũthamaki wĩingĩra thĩinĩ wa ũthamaki tosha. Yani nĩ kĩndũ wĩ thĩinĩ wakĩo. Yani ũrerwo atĩrĩrĩ, we ona mũthiĩre, ona mwarĩrie, ona mwĩhumbĩre, ona mũikarĩre, ona mũrĩre ũhana wa Kristo. Tondũ nĩ waingĩrire thĩinĩ, ndũmũrĩaga na nĩmĩ, ĩndĩ ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Koguo irathimo ciho nĩwe cietereire, na nĩguo ndakwĩrire
irathimo iria turabatara mawira maria turenda meririria mituririria turenda guikara eho no etwetereire tucenjie. Bwana tukuzwe. Na for example nino ukore tuhuthire ritwa riri chokora akiuma thiini wa V8 na gakwira ngari yo ni yakwa no nona chokoro ria mahanaga ni manungaga mahanaga kiki no anakwira ngari iyo kindu kia mbere ona tutingiona uthaka wa ngari ona ndungienda gukue tarurarigo agogua athia kinungagirira ugo prefer guthimago reke thie magoro eyo ndingĩingĩra thie kunungirirwo kũuca ona tutingiona uthaka wa ngari iyo kũu kĩrathimo tutingiona uthaka wa kĩrathimo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Kristo utatheretio utathambĩtio na Kristo ndangĩkũnengereria tondũ nĩarenda andũ mone uthaka wa irathimo ciake. Na niguo hotage kuinaga atiriri ni uthakaririe muturire wakwa ni uthakaririe muturire wakwa Ngai. Bwana tukuzwe. Turekererie uhoro wa gatatu koguo wikire thiini wa Kristo ti thiini wa mundu. Bwana tukuzwe. Na heka rwimbo twainaga twi Sunday school uhoro ndiragirie gukaririkana ingia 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 we muja wa kondo twainaga without knowing what it means. It's this: until you become one of us you cannot own one of our blessings. Jokere rigi, until you become one of us so that you may own one of our blessings. But you cannot own our blessings and you are not. Ate ni maandiko ni mauga atiriri ate ndari witu ni thina wa mutuite koguo thina wathira akiehe koguo nake akimenya he irathimo itangihineana oro uguo he irathimo no menya he nita unegereirio nguga ki nita unegereirie mundu uhete mundu kindu avucoke ni urenda kumuruga inakuanga very awkward ati na nindakwirire nigukuhe kamera eno nigukuhe for example juge sege urenda kwambia kuhunja nigukuhe kamera eno imwe na ndimwirire mbere ya andu aya othe hindi ria sege akagira kamera ndimwire ndiaugite kamera ndaugite tripod ndiaugite kamera ndaugite tripod dragiria kuruga kindu kiria nie ndaririe na kindu kiu kigutura kindia koguo Ngai ndendaga kurio ni ciugo ciake koguo he irathimo atanginegereria mundu oro uguo no nginya ukumevuka umeingia umekuwa mmoja wa kondoo. Mtangalie wale watoto lazima ukue umekuwa mmoja wa kondoo niguo anegeranĩrie irathimo ici. Maandĩko makauga atiriri undu wa gatatu na irathimo ciothe cia kiroho koguo kindu kia mbere Ngai ekaga acenjagiria mundu kiroho giake your spiritual realm akamishenjia because what you see in the spirit
hiyo ndio huo una convert from spirit into reality. Umuthi uyu ungirota utenyeretio ni magui utuku rucini ukire arafu githio bufara wone kigui woyo gakuinge hina ni ndotire ndenyeretio ni magui mangainge ngidiga kuru giki niki tandu kiria wonire kiroho ni imekuja in reality na kuogopesha. Okoro kiroho urotire na nyoka wone utindaga nyumba toramiona kwanza, especially ukoro urotete nayo bedroom ona ndwendaga kuhoria tawa muthenyo yuki wonaga ta igukumirira haria ona ni uthiaga ukarora na toci wega tandu ni urona ta ikweka reality ko kindu kia mbere Ngai ekaga acenjagiria mundu kiroho giake. Anajua akikutengeneza in the spirit, physical itakuwa ni haraka sana, haraka sana. Dori washa tarora Shadrach, Meshach na Abednego maroka magakorwo makiroterere numya mwaki uria ni muramuona mwaki uria niguo murathi kuingira maramucokerio very simple, hatire na thina. Ona Ngai witu arega gutuhonokia kiria kuri muthamaki tutikukoinamirira na mihianano yako. Ucio ni mundu mucenjerie spiritual kiroho yake nioi haha ndete ni uguo. Ona he maundu maingi wiguaga in the realm of spirit, apana na ukifanya baka physical inakuanga imepoteana. Ni maita maigana wana rota hii ushokete na thutha na inakuja ina happen physical, ni ushokire na thutha. Ni maita maigana wana rota ndotire ngihunjiria andu hiri na thikwici pastor ona turari na ngania ndiramuhunjiria ndirari na ngania ndiramuhunjiria ndirari na ngania ndiramuhunjiria ndirari na ngania tandu ni in the spirit inavutanga physical, spirit inavutanga physical sana. Kogo weriririe ucenjerio kiroho na niguo ndirakwira unono wacenjerio kiroho ni ukumenya turaugire twi supermarket ni ya Ngai ni ukumenya kina kiguragwo na kina kiguragwo na kina. O turi turaririe turauga ngirikiriria drauga faith niwe kurutaga hatikaine yo iria Danieli yari nayo eirimaine ria miruthi na niguo umenye thaici umenye Ngai awakigi opposite way from uria mundu athia awakigi. Muthamaki nie araikia aroka kuhura tene ni mekiraga bete athamaki iria agoka kuhura muhuri undu ucio ni wahi ni ta thikũ ici uria tuhinguraga thimu citu na fingerprint ugu niguo marima macio mari. Koguo Danieli aikio irima ria miruthi muthamaki agioka agikira seal Danieli eko na muthamaki agithie muthamaki ati ndakomirio tuko mugima ni kugieka Danieli ni eho Danieli ni arikire kire oka rucini oka mwitire Danieli akigwa Danieli ni yetika akimwira atia Ngai waku arotura gocagwo niguo menya atiriri Ngai acenjagiria mundu physical spiritually before physical na ke mundu wathi enda gucenjerio physical first niguo acenjerio spiritually. Danieli muthamaki akanyita aria angi akamaikia kou ona matianinire ona ndagika matarito makani. Muthamaki okoro muthamaki ena mbeca ena ritwa na ndangihota kuingira irimaine riu ria miruthi ni uyo nake miruthi ndingimuhuha. Rora Nebukadnezaru
akarathimwo na akanegererio uthamaki moko-inĩ make, na kareherwo mabũrũri mangĩ uthamaki moko-inĩ make, no akahĩtĩria Ngai akaingĩra, tondũ spiritually ndarĩ ona ũkandĩkĩrwo mene tekel ndataũkirwo nĩkĩ, tondũ when your spiritual realm is clear, tiga arĩa moyaga raini, hĩndĩ ĩrĩa spiritual realm yaku ĩ clear, ĩ sawa, nĩ ũhotaga gũtaũkwo nĩ maũndũ ihenya. Hĩndĩ ĩrĩa kĩroho gĩaku kĩ muoyo, nĩ ũhotaga gũtaũkwo nĩ maũndũ ihenya. Yani mũtaũkĩre waku wa maũndũ nĩ chap chap, ndũkoragwo ũguo. Na nĩkĩo Ngai atũthondekaga kwanza spiritual, nĩguo tũkorwo tukue quicken, o tũrĩ Roho wa Mũtheru augaga atĩ na kujenga to quicken us, okaga gũtũtwarithia ihenya, to quicken, gũtũhĩithia na ihenya, nĩguo tũhote gũtaũkwo maũndũ. He mũndũ tu mũngĩaria nake sign language na anyite the full thing, unamwambia ta tene ũrĩa twarĩ, ritho tu nĩ rĩakwĩraga wehere kũrĩ ageni, ona mĩario tu nĩ akwĩraga wehere kũrĩ ageni. Mamu anyu agakwĩra nĩ ũguo ũrũgamĩrĩre ageni, kaũndũ kau tu gagũtũma ume na ũthiĩ na wewe unapenda kusumbua wageni, ũguo tu ni information enough ndagakuone rĩngĩ. No menye twahũragwo, wahũrwo warĩra nĩ ũkũhũrwo, wahũrwo waga kũrĩra no ũrĩhũrwo. Ndiũ aciari mendaga atĩa, akũhũra ũrĩre na arĩ kũhũra wao ũtige no. Koguo Roho Mũtheru ũka gũtũ quicken, na nĩkĩo tũthondekagwo kĩroho kwanza, tondũ mũgendere wake ndũtaũkĩkaga. Na nĩkĩo ũrona nĩ arahota kũthiania na Elijah, Elisha, Paulo, Petro, tondũ nĩ wake nĩ ameroheirie, nĩ athire kũmabundithia kĩroho kĩao mbere. Koguo giving them information, because of what? God is spirit and he speaks through spirit. Ngai nĩ roho na aragia kũhetũkĩra roho. Koguo roho waku, kĩroho gĩaku kĩngĩaga gũkorwo wega, na ndiũ kana rĩtwa rĩu nĩ rĩraingĩra wega, kĩroho gĩaku ti, yani in your spiritual realm yaga gũtuĩka njega, mũtaũkĩre waku wa maũndũ ũkoragwo thutha mũno. Na nĩkĩo ũrakora tũingĩrĩte thĩinĩ wa cult nyingĩ mũno, twĩhoithanie na maũndũ maingĩ mũno, tondũ wake our spiritual realm, we are poor. We are rich physical, but spiritually we are poor. Na nĩkĩo ngina ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ akũheaga kĩroto, ũkaremwo gũgĩtaũra, ũgakora mũndũ agũtaũrĩre. Nĩkĩ? Nake pastor ahotaga gũgũtaũrĩra kĩroto na nĩwe ũrotire nĩkĩ? Nĩ pastor ũrotire? Atandũ nĩ mũngoraga mũkanjĩre pastor ndotire ona nona, hotaga gũgũtaũrĩra kĩroto kĩu na ũkona na nĩ mũkuga na nĩma, hotaga ti niĩ ndorĩtire, nĩwe ũrotire. No niĩ nĩ ndĩrahota gũtaũra, we ũkaremwo nĩkĩ? Hello, ũremagwo nĩkĩ? Na niwe mũroti. Nĩ kuga ũhana mũthamaki ũrĩkũ? O ũrĩa wethire kwĩta Danieli ũkĩataũre kĩro, ũhana mũthamaki o ũrĩa etire Yusufu kuma ũkĩamũtaũrĩre kĩroto. Yusufu amwĩrire ndirĩ na hinya wa gũtaũra kĩroto, no Ngai wakwa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahe mũndũ kĩroto na niĩ njingĩraga thĩinĩ wa kĩroho, ngira Ngai ndahoya ũhe ũgĩ na ũtaũri. Theophilus TV, Murata
wa Ngai. Andũ a Ngai mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ũtaaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai Archbishop John Githire na Bishop Lecho Wangari wa Kuria kana wa Githire. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tumenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no ũtugi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Lecho Kuria wa Githire, na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara no thingu no theru no ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩrutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6 tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera
ti kuherithio ati ihinda ria kuhera na kumbura na tukiria kigongona rikio Jesu Kristo ni tugakorwo tukiria mwiri wa Jesu Kristo ni to Jesu Kristo ni kigongona na tunyue thakame ya Jesu Kristo nayo thakame yo no kigongona to ni Jesu Kristo tugakorwo twina igongona riri ria gututigithukania miario ya retio mioru ni igongona iria twathomaga atungatiri aria mari aitu rigi kuria mwe maritie miario itari miega igatukinyirira ni tugakorwo tukiariria miario yothe na gwitigithukania rigakorwo igongona ria gwitigithukania makanitha maria twathomaga amwe mohetwo itambaya amwe mahetwo nguo kanitha-ini cikarutirwo magongona ni tugakorwo hindi iyo twina ihoya nikio riretwo ni ungano mwamure wa Bathaka na Bathaka ni kuga ni gutiga na kuoya mangi meru riu tutige igongona icio ciothe kuria twari tutige maundu maria mothe twikire twambiririe gwika maundu mangi meru riu tuingire kigongona-ini gio thingu no theru no horo wa ma ni kuri aria mohetwo ni dini marumagirira dini ni mitaratara ni maundu ma madini ni maundu maria mekagwo dini-ini ni ihinda ria kurekia mitaratara kurekia udini kurekia maundu mothe tondu andu aingi mathikagira kanitha makaga gwathikira Ngai kurekia mawatho mothe ma kanitha tunyite Jesu Kristo arikio kigongona gio thingu no theru no horo wa ma koguo Bathaka ni kuga ni gutiga tuoe mangi meru tondu mundu roya thakame ya Jesu Kristo kumenyua oe mwiri wa Jesu Kristo ori ni gutiga tigite drinks iria ingi ciothe agatiga kuri indo iria ingi ciothe itagiriire ari Jesu Kristo na nyue Jesu Kristo koguo rigakorwo igongona ria kumomora ciugo ciothe ciaritio njuru ciriera-ini tondu turathomirio horo wa ciana cia Eli na turona wega kigongona kiratutariria thiini wa 1 Samuel chapter 3 kigongona kiratwira wega ati Ngai erire Samueli Ngai gutura herithagia nyumba ya Eli ni tondu wa Eli kwaga kumwaririria kuri ciana ciake na ciana ciake gwika mawaganu Eli akirega kumagiria koguo ithui ni tugukorwo tugitithukania na waganu wothe twekire kigongona-ini kiugo kiratwiriria ati ciana icio cia Eli cierehereire waganu ithuĩ na ithuĩ ni turerehagirira waganu ni kuria twathomaga no riu ni tumenyete ma nigethe turutio kombo-ini koguo gutira makania ni maundu maigana maritio kuria wathomaga ni maundu maigana wiritwo kuria wathomaga ni ihinda ria gwitigithukania tondu ithuĩ turetha Jesu turenda Ngai turenda kigongona gio thingu no theru no horo wa ma githamake thiini wa micii itu na ciana citu koguo ni ugoka muthenya ucio wa ungano mwamure Friday yo ya mweri 6 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui kwambia thaa 2 cia rucini niguo tugakorwo na igongona riu Ngai akurathime ndakuhitha na thakame ya Jesu Kristo giuka ndakugitiririe na mwaki wa Roho Mutheru na ndahoya Ngai agutongorie na gwike maundu mega kou wathomaga miario iria yaritio tumiagithie hinya magongona marutitwo tumagithie hinya tondu Matthew 18:18 iratwira ni tuhetwo hinya na wathani ni tucemanie hindi yo tukiariria igongona icio ciugo icio ciriera-ini tuciharaganie ciothe na kuma hau tuoe mangi meru ma kigongona gio thingu no theru no horo wa ma Ngai akurathime wi muthuri Ngai akurathime wi mutumia Ngai akurathime wi mwanake Ngai akurathime wi muiritu Ngai akurathime wi kana ga kahii na kana ga koiritu ona ciana iria cinda-ini cia manyina ndathiriria kirathimo Ngai ni ndagucokeria ngatho ni igongona riri ndarehitha thakame-ini ya Jesu Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10 ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo igongona riri Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui ndaritiria ruirigoro moki wa Roho Mutheru andu aku magiuka ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho Ngai akurathime na gwike wega haleluya Theophilus TV Murata wa Ngai.
Ngai we muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. nĩguonete Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu no theru no horo wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1, no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ mũthuri agĩkua, athika mũthuri wake nĩguo kire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Mũtumia akĩigua gũta mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thirito-inĩ ya ariũ anabii, na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ, akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ, na rĩu nĩhũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana. Athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama, nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngũrora nako, Theophilus ti ithuĩ Ngai, no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa riga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake, nĩguo riga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na indo ciake nĩ kĩ? Nĩwe atwĩhokeire muoyo waku, tũrutage kiugo, tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe kuoya kanya gaka, tũgakwĩra ngoro yaku ndĩkainame, ndũgakue wĩika, ndũgathirĩre hau nĩ ma stress. Ithuĩ no twage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra. Na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga, nawe rĩrĩa wĩna ũritũ, rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ ainama, ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera, ndaigua nĩ ndakinya mũico, ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutaga indo ciaku mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ. Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũracio na screen-inĩ haha, wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544, nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra, ũngĩandĩka message no tũ call back tũhoe nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo Ngai wamwe akũrathime, Ngai wamwe agwĩke wega, ũkĩgwatanĩra na ithuĩ nĩgetha tũnyitanĩre, tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ, tũrũgame nawe ihoya-inĩ. Wĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ ihoya, nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia. Koguo kana wĩ thibitarĩ, kana wĩ mũciĩ, kana nĩ ciana cukuru, kana nĩ bills, ithuĩ no tũremwo gũkũgaĩra cekeri, no ihoya no rĩrute wĩra mũnene. Koguo hũra namba icio ũracio na screen-inĩ, tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie
harĩ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa ũhoro wake maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ngai ndaneana mwĩroreri wa Theophilus Television aya mena mabataro matiganĩte, ndamaneana na kũrĩ we, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ona tũkĩnyitanĩra tũkĩambia ngwatanĩro ĩno ya kũhoyaga thĩinĩ wa rĩera, igongona rĩrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na wĩke maũndũ manene. Kũmarathima ndamarathima na ndahoya ũtungata ũyũ kũgocithie na ũteithie rĩtwa rĩaku itheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa mwakũrathime na Ngai wa mwagwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, mũthuri wĩtagwo Gĩthirĩ, na ngatĩĩa Ngai na tũhunjagia nake etagwo Archbishop, ndĩmwĩtaga my Archbishop John Gĩthirĩ. Koguo watũhũrĩra namba icio nĩ ũkũnyita kana ũnyite Bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gwĩka wega. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ manene. Bye bye. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gũcoka watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa
mwanja watia imata wa manyu more na wendo muneshe mwathani hakuevoka matawa nĩ magwatio Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.